Ndũgamano gatagatĩ ka mbunge na ministry ya kĩgĩna ĩgiĩ mbeca cia NGCDF ithiĩte na mbere na kwĩhanda amu ministry ĩno ndĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna ta ũrĩa ũiguano warĩ. Member of the committee. Ũhoro ũyũ ũhithũkire rĩrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kĩgĩna gĩa CDF agwĩkinyĩtie mbere ya mbunge gũtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ na ambunge magĩa na ciũria nyingĩ cia nĩkĩĩ kĩratũma thirikari yage kũrekereria kĩgĩna gĩa CDF ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. We are 4 months to the end of the financial year, and no single money has come to the constituencies for projects. How comes for money to be released, it must take members of parliament to lobby? Tũtirĩ tũramũkĩra mbeca cia CDF na njĩra ĩrĩa twaririe na tene na twaiguithanĩirie, tondũ nĩ kwarĩ na mũbango tũrĩtũmagĩrwo oro 7 mirioni oro wiki oro wiki. Mateta maya mokĩte rĩrĩ ĩtigarĩte mĩeri 4 tu mwaka wa kĩgĩna wa 2022 na 23 ũinĩkĩrĩre, na harĩ ciringi 44 birioni iria ciabangĩirwo cirĩ cia kĩgĩna gĩa CDF, no ciringi 10 birioni tu ambunge mamũkĩrĩte, rĩu makiuga atĩ mĩhang'o ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩ ĩrathagathagio. Projects have not been approved, at least for my constituency, let alone disbursements. I'm wondering, is the board in conspiracy with Treasury to frustrate CDF? Is Treasury broke? I think the Treasury is best placed to answer that question comprehensively, Chair. As a CEO, you should be able to know that, because when you place your proposals and it is not served, you must be given reasons as to why. When did he last receive exchequer from Treasury to demonstrate that indeed they are engaging beyond just semantics and words that he is telling us, Chair? Kũringana na mũbango ũrĩa waiguanĩirwo mweri wa Dithemba mwaka mũthiru gatagatĩ ka ambunge na ministry ya kĩgĩna wĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩrekagĩrĩrio, ambunge mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra ciringi 2 birioni oro kiumia. Muoroto arĩ nĩ gũkorwo mamũkĩrĩte makĩria ma ciringi 22 birioni gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. No minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u nĩerĩgĩte kũhithũria atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca na akĩũria ambunge menyitie mũthiũrio na makĩria. Can you tell us where is the money? We had hoped that by Thursday we'll be able to release 2 billion. I will follow up and get to know what happened. It is not a question of being optimistic because Kenyans are waiting for service delivery. What we want is a practical, a pragmatic framework on how these funds are going to be released. Na kuona atĩ mbeca cia bursary, for example, itirĩ iratũmwo ciothe iria tũheanĩte 48 mirioni, nĩ kuga gũtirĩ na ingĩ itũmĩtwo cia development. Mwĩhoko mũnene wa kũnina ndũgamano ĩno rĩu ũhocetio harĩ bajeti nini ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhetũkio nĩ mbunge, no ningĩ kũrĩ na rĩtana rĩa atĩ ambunge matibatiĩ kwamba kũmĩhetũkia ĩrĩ ta njĩra ya kũgomera thirikari nĩguo ĩtĩkĩre kũrekereria kĩgĩna gĩa CDF. We need to give Treasury conditions before we pass the supplementary. And then the last one is the last tranche is when we are approving the main budget. We need to give Treasury conditions. Ndigwĩciria nĩ tũkũbatara gũthiĩ njĩra ya blackmail, tondũ supplementary ĩno wa mbere ĩna mbeca imwe iria igũtũteithĩrĩria kũigania mbeca cia CDF. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.